Thina uyu wa marima mariku gatagati ga barabara tauni-ini ya Thika niguo ukoretwo ugumire aikari kwa ihinda riu, undu uria ucungirire MCA wa wadi ya Thika Hospital Danson Mburu auge ari mwari wa mbere hari kunyita mbaru miario ya aikari ya kuga matigukorwo makiriha magoti mao nginyagia rira thina uyu ukamurikwo ni thirikari. Gabanerwo wega biu oime na kuria ari okethe na neto umia license marihagia kuma rukinya mweri wetatu acio andu a license moka ni makono na tukamaingatiria gutire mundu kuriha license banyitana ndiwe kuma riria ingirire mweri wa iri last year gutire project yone mweri ya mwaka wake onemwe kuringana na Mburu thina wa barabara guthukwo ukoretwo ugicungirwo ni ene kandarathi cia waki kwaga kuheo mbeca cia kuigana cia gutabania wira wao na nikio barabara nyingi itigitwo na marima. Andu matire tinda makinjuria barabara eno ya Macengo ambiriria ri kahita gakirika ya oko eturite thing'athing'itwo katigwo ithingathinga gogo tondu contractor ndaheo mbia kuria ukiheo mbeca no nginya ukorwo wikaine we wibau naka murenda ndeto ya muthemba ucio koguo erwo wega okonde uturikiria mbeca kiria kiu ithiu gukuthika karo ka utwiro na license tutigwe katia nitwaiguithaniria uguo. Handu-ini ha MCA wa Thika Town Andrew Kimani augite nikiha kuona marima maria makorwo barabara-ini magithi na mbere kwiyongerera na guthararia mihango ya uthii mwena ucio ona thengia ukorwo aikari makoragwo mwari wa mbere wa gutigira ni mariha magoti kuri thirikari ya kaunti iyo. Angikorwo ni makoretwo makiriha all through na gutiri barabara marathondekerwo marakiriha bia ciaki niona ni rindi aungana nao ngauga Kiambu County ni turenda maendeleo ota maendeleo maria meri Muru ni turamenda Thika maendeleo maria merari ni turamenda Thika ithuĩ tuge ta riu mwaka ni muthiru gutire wira wonekanite tigo marima turona guku magitemwo tutoyo na magathingwo ri. Kuringana na aikari ni hari bata wa governor wa James Nyoro ekinye mwena ucio niguo eyondere mathina maria makoretwo makigerera niguo macaririo kihonia amu thina uyu wa barabara guthukanga ni uthararitie miturire yao na njira nene. No njurie governor witu Nyoro at least acere mwena uyu witu wa Thika atige kurora mwena witu tondu ni governor wa Kiambu yothe na atige kuhana ta turekereirie mwena uyu witu. Aikari mararagia hindi ya mihango ya uheani wa mbeca cia basari kuri aikari makiria ma 500 wa mwena ucio wa Thika. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kit Muthoni.